Rĩrĩa twaracia tũhinguraga njĩra tũkahingura highway na tũkahingurira andũ arĩa angĩ magoka matigathĩnĩka. That's why we do this. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhe kĩhoto gĩa kuga ndĩrarega kũgũrana tondũ wa kena ti kĩhonoko kĩhonoko tikĩo no ti ũcangĩrwo ũthiĩ ũkagũra mũkaguo nacio ũhĩtĩtie mũno na mũkaguo no akaumagara ũriku wĩtaga ũriku athũrirai Karibu sana mweroli na mudikeria hapa Bamase show au kuria kwa theory kuku he na koraya ndokoda kunyita ogeni Bamase kwa natia kwa gamono ithayo eh moige biyo eh rewe yes mondo mange tuga mekeriga tai kwa tauro eh tondo ni withambire giko kiuma ako eh tutiko tuli atheru yes tremaguo tremaguo na muthurio ni murata wito nyama haha nwe ni njaga wega biyo Pio. Na ni ngo karibisha remuru. Bonde kire muikari waku. Riu ri. Yes. Tutingiurira micie ihikoine. Tondu twenda twenda ndetse twenda kwaria ri. Twenda kwaria uhoro wa kihiko. Na thini wa kihiko ni kuri kindu gitagwa ruracio. Ruracio. Na gutire ritwa ringi tungifatithia. Tondu ando ni marahonokai. Pio. Mageta ruracio ucokia ngatho. Uthire kindu ta kiu. Kou ni kuhitana. Na ni wega kugweta undu uria uri. Yes. Ruracio ugithie kuracia ndu na thie kugira kirathimo. Tondu athoni matinge kurathima. Okay. Ciugo icio no ciigue ke cinditu na ngo ciario gwitarie. Yes. Wathie kuri hathire. Ndungiko we na thire wakwa unjire woka kunjokeria ngatho. Wewe mutunyani. Na kihiko ri. Kiroho okay ni kimwiri yes ko tweka baudu ma mwiri kuracia na githungu itagwo dawali yes na the meaning of dawali is a token of appreciation yes that's what they put it doracio ti thuguri ti thuguri ti ti ndo wa ni twakuranire ni kiugo kiu ni kihuthikaga no he ciugo cia gikuo cia huthikaga she coded Siko dadi ni kuga atiriri taru no augaga mugunda ti thoko werwo ndungiendio yes no werwo kaburi ndi orotagwo ti kuga ndukorote uguo kworota kindu ni kuga giki ni ndirendia okay ya taru mundu agikwira ndina kworota arakwira atia Dina kuorota. Eh, ni karakehe. Ni karakeheta. Eh, ni kuga ati. Jiji ni gukanio. Eh ni. It's a warning. It's a warning. Eh. Rewo gwishugo nyinge tukuhuthira cia uguranie. Tukihuthira kiugo kiwe. No ni ruracio tugira tutire kiugo kingi tungihuthira. Yes. Tutingiuga ni gucokia ngatho. Tondu rimwona andu angi mona tari pati mathiete. Matibenyaga. Ni igongona. Ni mathire ria kumohithania. Na rengi aririria wega iguru riao kana riarie uru iguru riao tondu kuri andu majagia masaibu mao ndiria maguranire ndiria maracirie na koguo ri ni kwari mitaratara ya ugurani yes na mekana iria utagirirwo ni gwika tondu wona weka ri mahe maundu makufuataga thutha muiretu ri aguragwo kuringana rwa nyina agurirwo kana kuringana ta murugongoro wao that means doge tia mwire tu idoni ngego keria iria nyina guretwo na ne totana kinya mitaratara ni yogurani ri twambe twitikanie ni igongona bikenagia ginya ngai okay na nikio wonaga ne gukinyaga handu family ikagia na andu ari magathie kurora athoni maugaga atia niki giatigetwo indo cietagwo ndirereri cietetio na itire cianeanwo nitwaragia uhoro wa muracio mwotatira yes nitwaragia uhoro wa kuraga othoni maundu maya ni very important tumari ni wa topic ino muno na uracitie kori no uracitie mburi othe ni maracitie koguo it's the bigger the amount iyo nene wa indo tiguo wataragwo okay tondu indo icio ciothe ri okorwo ni mburi ciaikagio kiugo na no igaciarana
koguo gitiyo giki kingiaga thini wogurani ni hahitanaga koguo ohoro wogurani ni gitiyo ni itiyo miena yeri aciari a muiritu makaga okoroku neho ngukwira ati ni kuri aciari akoroku maranduraga ruracio na ruracio rutirandurago neho tukinyaga handu kaguga giikio giki giikagia giki kingi uria wekite mukaguo niguo gekwo ni ciana ciaku koguo nigetho gekwo wega ri no nginya wirandure na ndungithie kuracia ngoro yaku inamite to ni gutindikiririo uratindikiririo ndungithie gukomba uthoni to kuri andu thata cio horo wa ma muthuri agathia akaracia na agacoka agacoka kuaga komba uthoni ndukombagwo okay no to ri ndungithie gukoguo handu hanawe koguo ndwari nyingi ti mirimo ndwari nyingi yukanaga ni tondu wogurani na njira ya tagiriire na kuri andu angi maracagia na matharau ni kunyarara andu acio ugakora ona urenda mumanwo na uwe umarihe nikio muire tu ndaguragwo muthenya umwe tamburie giathi ni kuri mitaratara na rĩu athoni rĩ mangĩgĩ ũkorwo kuta nĩ tũthoma rũgano rwa mũndũ wetagwo Saulo thĩinĩ wa Samueli wa mbere chapter 9 wathire agĩtia ikonde cia ihĩĩ etagia mũrũwe ũyũ gwĩtwo Daudi tondũ nĩ ahikia mwarĩ wetagwo Michelle akĩmwĩra we kwenda ikonde cia biristi igana rĩmwe taguo ũngĩtio gĩkonde kĩmwe ũngĩruta kũ ĩndĩ werwo ũkoragane no tũgĩ andũ maume madama no tũkĩmoragĩre kũ ratu yake magĩthũnũra makiugaga atĩ ũyũ wakwa nĩ wambũri atĩ nĩ wambũrire rĩu Daudi auga wakwa nĩ waikonde nĩ agĩtinagia ũguo agĩkĩraga kĩondo agĩkĩraga ũguo no Daudi nake ti mũhũthũ arehire ikonde magana maya ciahanaga kĩrĩma nĩ ũĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthoni ũyũ wathiĩ kũrĩa mwarĩ ahikĩte rĩ etia nduthi no ũrĩa ũretia nduthi ona ndangĩtwarwo na mũithikiri ona igoti rĩu ehumbĩte ndangĩtumithia rĩngĩ ahana gũthonga atathongete no aretia nduthi ũretia itangi rĩa maĩ nĩwona rĩu ũguo rĩ nĩ kũraga ũroraga mwanake ũcio woka kũgũrana gwaku tondũ ũramwĩtia kĩrĩa atangĩona rĩu no athiire akaiye rĩu ũcio nĩguo ũkoroku tũraria ũhoro waguo ti mwega na ũracio rĩ rũtithiaga ndũngĩthiĩ tondũ nĩ waracia ũka dictate wathoni aku rĩu we atĩ wamaracĩria ũrendaga make nyũmba ũngĩenda kũmakĩra nyũmba ũcio nĩ ũtana kũrĩa irĩtu angĩ nao gũkũ kũroka kũracio ĩ magĩtagwo rĩngĩ mũthĩa atarĩ kuo na njuge hau itarĩ na guoya with no apology rũracio ti rwaka ngĩgathiĩ kũndũ kũrĩa nĩ akamaretie rũracio ĩyo nĩ mĩkora ndũkanetĩkĩre rũracio nĩ rwarũme o ta ũrĩa irua ti rĩaka gũtirĩ mũtumia ũngĩtira kĩhii o ta ũrĩa gũcũgia mwana ti gwarũme ta rĩu ũngĩngora ndĩ kũndũ ngĩcũgia mwana ona ndanyitagwo tonya thĩinĩ oyaga kenge ona ũrĩ mũritũ mũno nĩ niĩ ndĩratarĩria gũciara ũrĩa mũndũ aiguaga na ũrĩa mwana ũngĩthagio na akuagwo rĩu kwĩ maũndũ mangĩa rĩu koguo rĩ ũgũrani nĩ igongona rĩa igũrũ mũno na ndũngĩthiĩ kũgũra mũtumia waku wĩna mwanake ũraruire nĩguo itĩtwo thakame rekĩambe ume kĩũndũ-inĩ kĩu ndũngĩthiĩ kũgũra no na mũbangĩte rũracio mũtumia waku ena ihu nĩ kũrĩ ndirũ inyitaga mwana ũcio enda koguo nĩ kũtĩrio rũtĩragio rĩu koguo ndũngĩhira mũirĩtu ihu atĩ mwĩciria atĩ kanitha andũ nĩ mabangabangagwo ũhingo ũrĩa ũkoragwo kanitha-inĩ nĩ mũingĩ mũno no ũhana kĩganda kĩa mehia kanitha-inĩ wanyita nĩ ta kĩganda kĩa mehia tondũ rĩu mũirĩtu arekĩrwo nabĩ arekĩrwo ĩtagwo ti nabĩ arekĩrwo neti agĩrĩirwo gwĩkĩrwo neti ndune kuonania nĩ andũ dangerous na ndui nĩ kĩĩ monaga ngai ndonaga rĩu ũthoni kanitha no twĩke ũguo twĩke ndura mai ningĩ ngai nĩ watha nyingĩ no rũracio ndũngĩthiĩ kũracirĩria mũirĩtu ena ihu ekĩambe aciare ona angĩkorwo mũtirĩ mwauga mũciĩ kana nĩ nguo mũrenda kũgĩra tarĩu maya nĩ maũndũ mangĩ namo ma bata mũno tondũ ũngĩoya mũirĩtu ũikare nake mũrana mũndũ tue mũrana hiti ũngĩmũhira ihu ti kũracia wambagĩrĩra gũthiĩ kũracia nĩ kuugwo gũthiaga kuugwo
na ni mugagicoka mwaria ndeto icio thutha ya ya dikwenda gukinya guthonya thini mburi ri rutagwo nigetha ngake dikwenda ya runo na ki no ni kwenda twarie ni kuri mitaratara na ni kuri maundu tungikira mari balance mutikarehere ciana ndiro kungikorwo kugurathi kugurana bado ni gwakuo ndungithie kuracia na micii miingiri iguranagwo kwina igongo na ringi ria macakaya iyo gakoraga mutumia to ni akuona ndari mugure unduire ini agireirwo athikwo kuri umite iyo kuwa hikite ndangithikwo riu mwana kiaga tunyo muiritwa gathikwo thonine no anyita uhoro muno riu makona handu ha gwika uguo ri muiritu uyu kwete emotionally ri mathogorane ruracio nduri waigwa ni tutaici muno icha ikuhi icha ikuhi guke kwa macakaya besa riu andu matiri thoni matingikira andu uguo no mare ni thoni nyinge muno kira andu ndeithia ii tituthikane twambe tutore kindu gwa thoni gwa thoni aya ii ni mbari utinjega tinjega tinjega ni kuonania nginya tha mutire mutire na umundu na mutire na ungai tondu muiri tu yukwete ri marenda ku punish mundu rumi uyu aconorithio na ahatirike biu na matiramenya atiriri ni ari andu ao ni ari ciana koguo mutumia uyu aronekana ni mukoroku ni kiria arenda kingiuma ndari na bata na family yo family ya riko mathiko mangioka kana gikuo gioke because tugaga tria to kwandika ithando koini mundu akua rest in peace ne gwenyona gandu magitaura RIP utauri wakwa ne kuga death is real yes r I death is inevitable dogethema p ne painful igo gona ria ugurani riti twaranaga parallel na macakaya okay wadu mamba guthikana na muiritu agigithikwo mwanake etikirio athike muiritu ucio kana muka nigetha agacoka guthii uthoni tono agathii ona ngicoka agure ungi atari araracirio uyu agura wakeri niagiriirwo era ndure athia twale indo niguo oru wadu ingi ni thata cio horo wa mama tiira nduraga tondu ngikorwo ndukiri na ciana ri ni ukuona ni koranago ni waneirwo na family nyingi airitu ri ni akuhuthirwo auga kuhuthirwo matiguragwo ni akuhuthirwo undu ungi mbamaci itangienda kuriganirwo ri muiritu angikorwo ndaraciirio nena ciana muiritu uyu ndari muthuri ndoikaine na muthuri angikorwo ndari aracirio tondu ruracio niruo ruhuraga seal we wi mwanake ni wetikira ku own responsibility muiritu ucio ni waku muiritu angikorwo ni single mother no ni aciarite aciarite na arume tofauti kana ona mundu rumi umwe no ndari athii kuri o nari kuhanda ithigi muiritu ucio ndaguragwo that is inyu mwi ciana mungigakinya ni kuthii kuracia kana uki uracirio mami wanyu ndagiriirwo ati muthii mukamugure to kuri andu angi a mama makorokaga makauga mwambe mugure mami wanyu aikorwo mami wanyu ndari akuonia uyu ni muthee na ni gikuo riu giki ni gikuritu hanini anga ni agututeithia ni agutethia ciumaga uthoni uyu igathii uthoni uyu uguo ni kuga atiriri mamu wanyu gutiri uthoni ana twara nigetha cikiumia uthoni uyu ithii uthoni uriku haga tondu he family very interesting njiri ga kuigua na ni andu njui tondu matiguranaga muthenya uria mathire kuracirio mareherwo indo maigite bouncer kou mikora cikirehwo guo ri mwene tiwe wamukiire ikioyo igitwarwo murimo uria ungi ta tondu haria kairi metereiri uguo ikirehwo tondu aya mararehirwo ri matiguranaga riu ciarehirwo kwari gicanja mahwaini ucio na aria riu magiuka gucige kaundu kau tikega ucio ni utunyani na ni ukora othe meirima tondu wa muru ucirwo ta wa mwega nduracio twarikanira ni thiri na thiri utarihwo no worogi
he family ngi oguka kiambu muthuri agutoro kwa cibu akara nduru ruracio era muire tuito muthuri akira akara muno tondu ti ndu atari no kuregarega nake augire ndirarega tucemanie kwa diu hedo ni ndakwa diu baja manie kwa diu na dikwetirwo iwe cibu ni thi muno twathi kwa diu twathi kwa diu nathi ni aracirie kiria giothe etirio no riu no igwa tiru racio rwega mucio cio andu acio ni manjiririe kuona mathina ona ikuo koguo ri no nginya tugitire maundu macio tondu tutiracagia na ruthuro na kwithunura kuonania uria winacio ona gutuika ugithie gwathoni aku ri basically uthiaga kweganithia kweganithia no nginya makugane magutambure na nikio wonire njageinire rwimbo rumwe rukiuga nigetha aciari aku mamenye ndi mugikuyu wega ikorwo ni ndakuwi muri na ngombe ingiarite nigetha mandambure which is good tondu ndungithie kuhoera thoni aku ati uhituke gatagate kao matigakuone mahoya matikunikaga ruracio ona ungirikira atia kiroho wina indo ciene na nidaigwa kihakine na muno tondu wakwaga balance yo andu mahonokire makiuga maundu macio ni matene waheirwo tuhu ona ngimagiuage waiguage mundu aragiu akauga Adamure araceirie u nona no ru Bible Old Testament ni tuhete wega ati Daudi ni aracirie ithe witu Abraham ni aguraneire murwe atumanire kura Mesopotamia ake agithie na ngamira ngamira ni prado cia thiku ici na agikua thahabu na migati Rebekari kwa kwaracirio tondu riri ni atwikire mutumia mukindireku ni ahunirie ngamira mai na kuhonia ngamira itinyo tokaga riu Isakari ni aguranire he mundu ngiwita kwa Shekemu Shekemu na kere ni muriyo wa Jakubu na kere ihiji ciari puda ina ri dai na ri po ngaciari no hi muingi muno akyori mari hi matiaruaga Jakubu na Simeon Simeon na Levi makirikanira andu acio no maruire riu magikirua na magicoka makimatunya indo iria manetwo you know mari ciumiri ni machokire mai makiracia sike mu ni gwaugaga jitia kiria giothe ukwenda no mureke dai na tuike muka wako koguo ni aracirie na ni hongu garuracio mundu ndathia kuga uthia kwirwo na ngikorwo ndwendaga gwitu indo iria cietagio ruracio wagiriirwo uthondeke crusade kubu ragurana omere the Bible says mabe mahonoke otherwise agikorwo ni waguranire kuo na waguranire gwa China magwitie ngui matwarire twara ngui itwara na ndawo gutondo andu aingiri ni marwaga na maundu maria ma ugakararia ruwi na takiko gike na dikwenda tonie diendete njohi ndiendete biũ ona ngĩndĩ ha ndingĩmenyua ndimĩendete nĩ njũ ũrĩa aneka nĩ njohi no rĩrĩ nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ andũ acio nĩ makumĩtie na magwĩtie ndũrerwo nyue magwĩtie rĩu ĩ wanjĩrĩrie mbara kũrũa na andũ arĩkũ nĩngĩre wa gĩthomo tondũ ona wamanengere no marĩthiĩ kũ kũnyua rĩrĩa athuri mendundu mũgĩthogorana ruracio rĩ tondũ tithogoranagĩrwo kĩng'ang'a-inĩ rĩ nĩ andũ macokaga ndundu rĩ na nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ rĩ athuri nĩ mokĩragio kũrĩ mwanake tũgũthiĩ nake gwatuĩka athuri mokĩrio agoka akoya mwanake mũthuri kũmuoya igũrũ ũguo kĩra mũthee nĩ kwaga kũmenya nĩ kwaga kũmenya Ode no ikarire de muno rugama. Tomo zuru oke mutaithia. Ya ya ya. Ah ri ko kuma ruma no nginya tumamenye. Na ni mitugo. Na ndungiuma te tondu wathi uthungu ke gutura mitugo yo ni ngoma. Hatire ngoma ye hau. Ni ndekire ohiki kanithaini wa kiroho. Na ngiagarara maundu ma ndiraria na ni ndonire mwaki. Na ndagararire ni tondu wa gucugia thina. Ndugutire uthoni uthogoranagwo. We mwanake ati uthie wone mathaini ro we rika icio ni gutunywo gutunywo e kana mucemanie mukawa no nginya hakaro hena aira na kungihoteka ri thiku ici turabatara ona kinya wakiri he muiritu ukubangira muthuri wake mbeca uria ikuonekana ikarutwo ngiri magana matatu ni itikwandikwo handu
muiretu agacoka agacoka kwao tondu endaga etirio mbia nigetha hingure biashara karugano kahio muiretu akamenya murume na mbia na ndari undungi hari ungi nake na tikuraihu na gukuturi nake ekubanga ruracio uri guthie kugurwo riu akamenya muthuri ni aruta wira besha bengi watumirwo mekora muthenya ura marathie kugurana no waheanire rugano rwitimuka cikioyo Bona. Kogo no. No. Na nikiona ria twathie kugurana ri. Tutithiaga na besha cash, tuthiaga maratathi. Tukaiga bengi. Yes. Uthoni tukora tuthogurane ta Friday. Ta Friday, you are right. Toria ikamba muthenya wa chathi. Biria tuthiaga ni kuria. Na ikamba ni mari utana muno tondu ni hari muthenya ukaga magaga gutuga be wi mwanake utiko na ithwe gikuni turi muthenya wako waitara no muthenya waitara ni guka gucera kwa mwanake no andu ingire mangararaga hau tondu matiendaga mwanake ateithike muthenya ucio ni kurehe micere magakirehe indo gwaku hau matiendaga na matiendaga guke gwetwo gutiaragio nginya muno ndetu weyo ndiaragio kuona itara kumenya itara matigwetaga uguo me aigire medaga tu oirehwo irehwo riu indo icio tuaga ugatwara gwa thoni yaku icio ni koranago hati handu ciandikagwo no wathi wazimaria na muthe ukamugotha ngiri icio ndugitigatarwo yes muthuri ucio no agukungirie wara agwite umukombere agikwira ni tugatara na hari icio ni watunywo ndukana kombithie athoni yaku he mwanake wiriga gwirwo akombere muthoni wake ngiri 50 ndũĩ nĩ kũneanwo aneanĩtwo mũka nĩ aramenya nacio rĩu angiuga ndari ĩyo nĩ mbara ndamwĩrire nĩguo marenda ĩĩ tũkĩharĩrĩria thuriana na tũgĩtũma ngiri inya cia iruga tũtithathiĩ gũkombithia twathiĩ kũmane twacĩrĩrie rũracio tũkĩandĩkanĩra tondũ wakombithia thoni mũgetanĩria kũ ona nĩ hau mũronanĩra rĩu koguo rĩ ũthoni wĩtagwo thoni tondũ nĩ wagĩrĩirwo gũthio na thoni na gĩtĩo na koguo mĩena yerĩ no nginya andũ acio makorwo mena itĩo mwena wa thoni wa mũirĩtu gũkũ tũragũrana na mwena wa mwanake aciari makorwo na itĩo na nĩkĩo mwanake ndathiaga kwaria ũthoni-inĩ nĩ acaragia mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kwaria on behalf ona ithe wa mwanake ndangĩthiĩ kwaria nĩ egũkorwo e hau ta mũira no nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩka atĩa ũkwaria tondũ no warie kaugo gakawarehe thĩna ũthoni ũcio ũtuĩkage mũtikwenda kũrĩ andũ maragia ndeto ta icio mĩario mĩũru ndingĩgũrana na andũ acio ona angĩ magetia mbũri ya ũcongi tondũ nona mũirĩtu wao nĩ mũthaka na nguga nĩ gĩtĩo kĩnene rĩrĩa mwanake atuĩte itua nĩ oka kwĩrandũra maũndũ mangĩ twĩkaga matarĩ mega nĩ kũgia mwanake gũgacario mũtumia wĩna bunjo mũno harĩa gĩti-inĩ acinũrage andũ tũthiĩte ta macio we ngari ciĩragwo icoke thutha na kwĩ ndoro mwacoka thutha kũ atĩ anga nĩ ihũrwo honi kĩgio no yo mũtumia ũrĩa ũragia andũ acio mũirĩtu wake ona ndarĩ arehe rũracio koguo oka gũthũkia kwanyu koguo nĩ kwagĩrĩirwo ũhoro ũcio wa itĩo na maũndũ gwĩkwo na njĩra ĩna ũngai tondũ bibilia ĩratwĩra tũgĩka maũndũ mothe tũgekaga nĩ getha tũgocithie rĩtwa rĩa ngai ti gwĩka tu nĩ getha tũganwo koguo rĩu twarĩkia kũmenya maũndũ macio twagĩrĩirwo gwĩka rĩ nĩ kũrĩ mĩtaratara ya ũgũrani ĩrĩa tũtangĩagarara atĩ tondũ tũrĩ ahunjia tondũ tũrĩ akristiano ndũngĩthiĩ atĩ tondũ we wĩ bishopu nĩ mũtumia wathiĩ kũgũra nĩ rĩmwe nĩ tũkinyaga handũ hangĩ tũkahana ta tũtaikaraga thĩ ĩno ona ta ciana citũ ta tũgĩte na kũnyua maĩ na ngirathi twĩkaga o ũrĩa andũ mekaga na kwĩ maũndũ ba macio ũtangĩũrĩa tondũ nĩ kũrĩ ũndũire na nĩ kũrĩ mĩtugo indo icio igĩrĩ nĩcio irĩaga andũ ũndũire nĩ kuga atĩrĩrĩ mũirĩtu mũgũrũki angĩhirwo ihu nĩ ekuoha nda mũirĩtu professor onake no ahirwo ho na ohe nda wega biũ ũcio nĩ ũndũire ng'ombe ĩrĩaga nyeki ya ngirini ĩkaruta iria rĩa white ũcio nĩ ũndũire nĩguo wĩtagwo nature nĩ kũrĩ mĩtugo
Omothe onge kuwa rohio umere barani okunyitwo ti mitugo ya gikuyu no mu mathai o mitugo yao yes. Niko kuwa ke rohio rohio mitugo itu ni kuri agetheri ti muthokoi no mitugo ikamba ni muthoko muthokoi kogure tutigithukanie unduire na mitugo ya riu mitugo itu ta agikuyu ri ni tuguranaga na riu ningi twahonoka turi a Christian ri ukahurwo muhuri muno to ni ungai tondu unduire wa mitugo ya gikuyu ri na ayahudi ri ni kindu giki kindu kimwe ni kuri racio kwa ayahudi gwe kindu gitagwo maha maha na ki na kihibrania ni kuga moha maha ri ni indo cio tana cia thoni iria witagio no twambirire number 1 to makinya maya ni mabata muno kuruta andu kumenya mucie iyo niyo introduction ihinda ta riri turi ri ndungimenya mucie na moko matheri niyo ni uru utwarage andu thoni urathi ukiuragiriria kwa muiretu niko niko yes iyo kumenya mucie na uheane kigero kia ngiri ta 10 ikiro gia keri kuhanda ithige ti kindu kihandagwo ni kudikiria ukaruta kindu ta ngiri 10 nacio cia kuga ni wekira ruirigo muiretu ndakorio na kuri atumia kana family ngoroku kumenyagwo mucie gukahandwa ithige ona gugekwo na baici ya gatatu ndirauga mwate na harika ichi ni ngodu na mburi itari yaciara kana itahaicitwo ni virgin for that matter yes riu ici nacio ni triki muno tondu ikoragwo ci nongorio ya kurongoria mwanake uyu ni banjo na muiritu ni banjo okay o tene tene muno ri gukiguranwo kwarehagwo bibi ya mburi kana ikara muiritu angiamenyekire ni banji ni gathirange ni nyatha kwarehagwo bibi ya mburi kuonene ni complete racho rukorwo hana waguo kwarehwo ikara mukamenya tested okay yes ni tested okay proven kwa guru racio ri rukorwo na ikiro cia yes ri kuri muciari indu makinya ma mothe makinyitu tondu maundu ma weka ni wamenya mucii ni wahanda ithigi ni wetio mwate na hari kanduguranite icio ni mirongo iyo ina no ngoguranite bado no menye ugigeka uguo ni kuri mbeca iria cia gukiria thuri tondu mutigithogoranaga muri ri ni kuri macuka matumia ni kuri irio iria iri riu he family ingika uguo maundu macio magatu ati tumwanake tondu ndakiguranite no makinya ma ni meke ungi agoka nake akerwa handa ithigi tondu ni agwa hari ni aciari agwa hari ya aria mataraga maimuo ti maheo ti maheo heruga nona ni gukuonia kuri aruru ri thini wa social media Eastern TV ni umionaga mono muthungu uhangangetio ni family e ho e haha maragwa muthungu gwita poradi akoraga athuri ari athuri thina ni muru mwanake wa mbere ri akahira mwari ihu agoka akaracia kiria aracirie guranjuka ndure kindu aneanire to muthuri u muthungu ni acokire yuka kirehe indo gutiri muiritu guragwo maita meri mucii wothe wi muiritu wagurwo na tunge yo tondu rugano rurwi thiini wa public domain exactly mucii wothe wi muiritu wanagurwo maita meri kiu ni kirumi kiingiraga direct na kunina ciana muiritu ndaguragwo maita meri maita meri yes uguo ngitonya kuo ukore ni gwekitwo maundu maya okay ndwagiriirwo kumacokera ungikora muiritu ni araciirio ni atariirwo mirongo yo na akaneana riu ucio ndungi nduri undu to ucio ni ucio ni wakuhuthira indo irio ri neana ni cio tana koguo tuguranaga mundu utari worio mundu utari watwara kanyamu kuri acia tiuge ati tondu muthuri wa mbere ni akua uke na ungi kana tigukua ni mwatigana uke na ungi utware ndungitwara arume eri kwanyu we uronania wi njangiri na ukanyitanira na mikora ya kwanyu I kaundu gaka takahutie tu kaundu gaka ni araciirio ni maumanwo ni matigana mundurume ungi ni oka
Nindika igwete hadu hanawe. Na nendo very close to me. Besa ikoyo, kanarula shuru koyo, loka shokerio usiyonge. How had you got it? Do you know Anita? Ochiora shokerio le. Newe otena mutua mwega. Nita umaraya wahura na muide tuisi. Anita. Adu mena iteo matigira gajire yo. Onangere niyo mathia kugira. Zaruwe kure watoretio kagira. Don't dare. It doesn't matter how much. Muire tugutweka ni kirumangire. Ki kirumangire ri ni kuri yangirwo. Icio ciatwaritwo uri andu mekaga ri. Tigucoke icokagi. Yes. Aciari manjagiriria. Ri kwanjagiriria hau. Idaguritwo. Na ni wega gwitikira. Gwitikire muire twaku ri ni ahuthiritwo. No ajoki abia. Tondu makomete na muthuri uri ari. Tondu hinga niguo andu mari ri. Makomere macio makomete mari ari uguo. Ni kuga atia. Nu ni ta kunjira ati ni waciara na mundu. Tondu ni wamena thakame iyo ucenjie mwana ucio ritwa. Exactly. Wacenjie mwana ucio ritwa thakame. Ndiri no iyo. Ito iyo. Na ndungikana thakame ikanwa-ini gaku. Koguo maundu maria mangi maria twikaga ri ni ugima tubataraga. Na tukahinga maundu mamwe ritho. Yes muire tu tura tuna ndi ntura amenya ni second hand to hothere kiugo kiu ni mutumba. Yeah. Second hand ri ni tutige mia tuge ati riu ni gathirange. Tota mumaraya mukiaria nake akwire I'm very honest. And actually I'm a prostitute but I'm a virgin. Ni prostitute urakwira ugu. Ai hauru tige iguithania kana muteti akwire ni very honest. Yeah. Ni very I'm very honest and I'm a politician. Ai. Ero kwana. Koguo ni wega andu you face the reality. Yes. Mai mana iteka matirogotaguo ni gwathirio gwathire. Ni twatiganire. Ni twatiganire. Yes. Ni wewe mwanake tiga gutinda ukigia andu aria magucokere indo marathimire tigana nacio ona tiku marathimira tondu hau atikire kirathimo ira ngai ni thengio ni miaka iyo waikarite na mwana wa na nigetha ukure na uhinguke ri start another chapter uri ndakuracirio riu uria indo icio anetwo cikanjiririo riu hari aciakinyite ruracio rutaranagwo kuringana na uria hakinye tondu turavoidi riri turavoidi gwitega ni wacokia ni tugere 50 irio iria ciarugitwo ni ugucokia nyimbo cienirwo kundu kuu igongona riekirwo kundu kuu ni ukuri hundura ungirwo rihe time iyo ya mwanake can you pay you can't honestly you can't no ngorio iria yarongoreirio ri ni wacokia koguo to avoid that kind of nonsense yes you just begin there na uri uroka kuracio nake ri ni atige kuhenio because maheni mane mo maiki hiti andu ni amenye hari anjiri na tondu ya gwithurira ndiri gorwe wa mwenda hana ugu so ni twakinya riu haha ni mwate na harika marutire riu ikinya riu ria gatatu ri ni ria kuguracia tondu ici touga ni kwamba kiondo kuracia ni gutarirwo na kundu kuingiri mataraga ngondu twaragia uhoro wa mburi no ni ngondu iracagia gwikwo ngiciitagio me uke kianagia gwikwo ndu kungijire guthi ha maragwa no nginya uthie na kiongoro ne ti kiongoro ni mori ya irigu kiongoro ya kuonania ni muiritu gathirange gwikwo ngienda thiete ukona muretio funda nga ya gukuaga gwikwo ndu twitiga gwitio nyau na uko na itangi indo icio ri tutisitaraga ni thiini wa ruracio tucitaraga ni maha utana na icio no cigiuke mbere ya ugurani kana ona after ugurani that is ni ho muturi etagia kavuti rohio makwanjo kande kalisti na kenyina wa muiritu agetia rurinja rwa thaburia kihuri agetia indo icio ciĩtagio cia mũtumia na ngũ rĩu mũndũ ũretia ngũ twarĩ kũ ĩndũ ũgwĩtia ĩtagwo ngethi ĩyo ũrera mũndũ agwĩtĩre pick up ya ngũ ũgotere
doko nyito nidhiri kaini kwa naga mititu. Na nowe tia filinji, nowe tia kirio kwenda, nowe tia microwave, nowe tia kifurana ya kenya au, nowe tia murengeti. Isho neo tana, nisho tuetaga maha. Ona nowe tia dada ni ya ishiko. You see that? No, we take a conio kid that tell you, but we take a Kenanda, Sambu Hoover. Yeah. No, I do not Maha. Maha, no, it's your Nadimbo. Eh? You're in the iPad. Eh, it's a white pan. Eh, iPad. Eh, in your end. Can a laptop. Eh. Eh, on a talk, it's your camera. Eh, no, it's your Can a TV. Eh. Eh, you're in the Chicago. Yeah, yeah, yeah. Need to ya, it's your Tana. No, le ule dugagetie kindu gitetetio to turikanire muiri twaguragwo kuringana na uria nyina aguritwo that means oko nyina daguritwo me gatho gwacokirio tondu kwi muiritu etugire utari wa handiro ithigi na ithe ni akuire kana ni matiganire no ni maciarire uyu muiritu agirwo guthie kuri ithe etie kirathimo na timoko matheri okoro ni ekwenda gwaka aute na hiyo mburi yagwa ya wako angikorwe na gwakeri no kirathimo okay ari kiego cha kirathimo ni kugatirire ciana ciake airetu akere matikagio utigako na mihinga aciari aria mangikorwo matiari ho amuiretu ni makuire muthuri ni akuire ri muriu wa muriu eho niwe wikarire gite niwe ugetia ki nduracio bikanura nyita ndiratengera muno acha ri koguo airitu matiguranaga kogo rurashurothe guiguaga na ngwiciria kaundu kaune kare kuo ga guthi kuhumba ciari nguo ta menjaga ai getagwa kamweretho kamweretho na gwatuikaga ngari ti acokaga ithuka o igicoka ri no ithukaga no gwa ithukaga ndwi ni waganu to ndere va makora gwa mabanganite mathia hekere do borwe hobi ohike no hane munire toka abogana nawe ndatizi ziekuo shekuo leo ruracioro ni rugitaranagwo itwikaga ni mburi 99 ne moya gociumagaria no uracie iria we nacio muracio mwatatira tira yes na wira ndurage na mburi cieru rugano rukaga riri uthogorana tondu uthoni ni umeragia njogu ogwo ne kuga atiriri ungithie na muthuri utari wa racia kana utari kuthogorana mu kuheo kigerero kiiguru utari wo mburi emwe ati tondu riu cina goro ugure mburi ngiri ikumi ngiri ikumi maita igana rimwe ni mbeca cigana ti milioni milioni yes riu au ni ho okaga mukathogorana na muciari ungirora ciana ciaku wone ni mahinyiririkite methi na ngai no akamarathima tondu kaba njambangia kira njambangia yes amini muthamaki mugi ukigu ungienda guteithia ciana ciaku no uhote guikurukia thogora wa mburi tona no ukihe mburi kigerero kia 500 no wonete muthuri waracirie ngukå na tå cui na andå magitheka må no må ndå aracagia kä rä a anorithä tie kä u nä kä o anorithä tie wanjä tie ngamä ra andå te kå na thikå na nä ho tå gire atä rä rä ti må igana wa mbia na andå matige gwä thima to nyå mba ndä akagwo ta ya må ndå akaga nyå mba yake ndä akagä rwo ageni ndå å gä aka nyå mba aka yaku ya gå koma ya gå ikara na riko ä yo yageni nä kerehe tondå matigä tå raga gwaku koguo ndä akagä rwo ageni ningä nä tugire nyå mba nini ä ciragwo tå kå na må racio mwetekate å tatä ra nä kå rä maå ndå maingä tå rathiä tå gä tigaga tå mä anya na no tå gå thiä tå kä ihå ragia tondå nä kå rä rå gano rå kaga å kaigua må irä tu aciarä ire kwao nä kå rä mbå ri yetagio yetagwo ya må ruru ya kå hata må ruru ndanamä igua ndahamä igua må no andå rä metagia mbå ri ä no må irä tu angä korwo aciarä te må irä tu kana gaka irä tu na nä ya bata må no tondå nä yatå maga å yå wa kå hikia mwana å yå woka nake å ngä thaka no mendane må no na makomanie nä raithi må no no rä u harutä two igongona rä rä a nä rä kå må kania
wanyita tondu mwana uyu ri we utua thakame ya muthuriguo koguo no mathie mendane makomani na nikio muiritu ne warutagirwo mburi ya muru aciarite muiritu nigetha riri uyu atuike ithe mureri na karia ruracio rwa muiritu uyu tondu wokendia yes baba wata ukugu mono ugu wake korwo wahikia muiritu ciarite kahi ndarutagirwo mburi ya muru tondu we ni bi ukoya mburi utware kuria mwana ke ucio akagurana yes no ni ugukora family maugaga tu tondu ni maigua ni kuga ona icio raigua ndagweta mwate na harika he muthuri wiriga kunjira ni ndacitie ndigitie mwate na harika riu mundu ucio kamuro kona ni thibo tondu ri Nisio siambagirira. Noru arakwira gutiri kindu no mwate na harika ndigetie. How? Na nisio chagiyo go kiambiriria. Kuriguo. Ni ne kuriguo. Kuriguo. Kogo metaratare ona makinya macio meva ta muno. Na ni wega ugithie kuraciria mutumia waku urie kirira. Tondu agikorwo nyina ti mugure na andu aingi ni inga na tugaga hinga itirangaga maraka ni mahuti maria momu yes na nyamonde ya nire ithiaga utuku riu ngithie kugura na kundu kuri andu mena uhinga nyina ti mugure tondu indo ici watwara iriaga miena yeri no wone mburi igikua no wone mukinyitwo ni nuks na tumathina na ndwari mukaraerewa wakoraga mundurume arathire kuracia hindi yo higo ikianjiriria story no thio kagure muiritu na muiritu uyu ri wa mbere uria mukuru ndambite kugurwo na toto tingiga na tamage ko we no wamba wahika your sister ya mukuru ri eriko eiga ni guciarira ciarire kuo ndari muthuri whatever ndwagirirwo kumwagarara okay wagirirwo ko ni urenda njira ihinguke wabe uteithie ucio mukuru na dikoda to the formula no atetu mukobithie ehi ne guteithia tondu wona waga gwika ugu uthi uracie mbere yake ni mukunyitwo ni thina na wewe muciari wetikira tondu no wetikira uyu mukuru agararwo onawe ni ukarira tondu iritho riragia ni niuru itho riragia niuru so si abwe koguo ja ndia njagwa irima iriku na kuriguo ti anyina omwe na kumenya ndiraria maundu matonie ni ndiramenya na ni nyonete thina muingi ona andu aingi urona mena stroke andu aingi urona mena ndwari mathina matathiraga thiini wa family yao na ikuo cia hi na hi ni kiugo iracia riria mwaraciria uria gutagiriire arume aingi tondu ni thata cia uhoro wa ma na matiri thoni maugaga ndi sawa nii kuu ni ndarikanirie nakuo no nyina ni arauga ati guti kindu kianatwa kianatwarwo ta uria ngegwire bamasi yes. ndungire indo ciene wega urikie wega zero gata he kono ngi hena thirikari ndungire ya cia thirikari o ngire ya kijiro kijo yo muku koguo ri andu ni menjerekirira na meethe tondu ona twahona kora turikire kiroho ngoma imwe itingatagwo na niho gikwa ugire muingatwo na njuguma ni acokaga no muingatwo na kihoto ndacokaga riu kihoto ni riri tondu kihoto kiunaga utamugwete ni kwaracetio kwa mami wanyu riu twaria ka history ge kundu kuingi muno riu tiga mamu wanyu kuraciria cucu wanyu ni araciirio turanjiriria kuri u no ta maundu maya urona andu magika mundu wao agakua mamu wao agakua makamuta gwa kanju ati no urie mundu guka wanyu athikitwo akuonagia kinyata tigukaguo that way that discord irehete thina we nduri na kihumo gia kwanyu Isaiah 51 irauga tuiria ihiga riria wenjirwo that is the source kuria wenjirwo nigetha warikia gutuiria umenye maundu maria mekirwo mugaru na uria magirwo ni gwikwo maria matekirwo ndiriri cia kwanyu iria muranduragwo tondu ni thiri mwinaguo kindu mwatunyanire muthuri umwe guthia karacia
na kuri arathie kuracia ku arathie kaigwa ne mari ya uru o ethabari ini agacokia indo iria thite kuracia are ne mari ire magikate makiria na tondu ni kwararirio ruracio we niwe utathire all the majiri ko guthone cancer all the whole family na nikyo kundu kungitone jitagwo motho ni maingire ni uroraga ukona guko ti kundu wa kunyitanira murie tondu ginya kwe bara ni uru guthie kuracia tari drama sandra yes ati tondu muiretu aku ni anjia kugwa ne kibaba ni hindi urera ndura guthie gwika ati akuracia it is very very bad na riria twaracia tuhinguraga njira tukahingura highway na tukahingurira andu aria angi magoka matigathinika that's why we do this na gutire mundu ungihe kihoto gya kuga ndirarega kugurana tondu wakena ti kihonoko kihonoko ti kio excuse don't use salvation as an excuse no it is not na ndirauga niye ni thiomaga ndi mutungatiri ni hoyagira andu deliverance and some of the demon cannot come out of you because they are rigare in you yes when I do shiende ripa deni ido nyita moko mura mundu tuwe mura na hiti yes. hiti ora na mundu ginya ihinde tionekaga we woire mwana witu ugithie nake ka we hiti ka watu ikire hiti ati tutikono na tulesi ona ke ya muciari akiuga daumire na guciara yes kogo much as adoni matirathimanaga gikeno kiu utugi ucio wonekaga kou ne hari undu ukuhinguragira uturoini waku gukagia na a very special grace and I will tell you this ne dehigaga kuria na kunywa tukagia nogo na mutumia gwakinyaga ndithemba tugaikania igoro mutumia kwa ne mwega ndari ora no ni ugukora mutira igua na mutiracikana you are not reading the same page yes na gutire kindu kiuruta kiu because when you are struggling the kurirathi muhingagwo na riria twetikirie gucoka thutha ungiona ndu megicoka thutha ndukamieterere yagira nditi ni gukuraga uria bataraga ugacoka thutha actually the prodigal son because the prodigal son was pursuing maraya and akaguthenema because he was so dynamic onaga nyara waste your time muno the prodigal son came to the senses agicoka thutha na akihera akirire andu akiuga ngombo irari na igaikara wega na niĩ ndĩ mwana acokire kuo akĩhoya mũcamaha agĩkĩrathimwo and we need to do that nĩ ha mbũri yatarĩire mũriha nĩ ha maũndũ mahĩtanire coka thutha gũcoka thutha ti kũrita wagĩra nditi you have gone too far another very important thing rũracio rwagĩrĩirwo kuma ngoro na rũracio ndwagĩrĩirwo kũgũranĩrwo mũka nĩ andũ mwana kä agåranagä na ithe na må hä no å må thä nä kå rä maå ndå meyumä rä tie na maå ndå maya ti mega å kona mwanake nä ahingå ra kakätigä tå matheke tondå ona å kä hutahutia thimå å gakä rehe arata magagå ikä rä ria he kä rå gano ta gä kä kä aumä rä te hä ndä wa ibuku rä a judges samson rä nä ahingå rä te ndiä kana nä å yå guo samson egwä ka å guo ä må tumia å rä a thiaga kå racä ria rä agathiä kå gwatania ndaä kuo nä atigä te amera atä rä rä kä ndå kä må rä o kä ndå kä hinya akamera mwamenya thimå ä yo mwata å rarä ngamå rä hangora mä rongo ätatå na kanjå mä rongo ätatå mwamenya mwarigwo rä nä må kandä nä å thoninä arauga å guo na tikwandereira nä må hiki å ngä arä nake å rä a thiä te kå racä ria nä athire må thenya wa rå racio akä maririkania nda ä yo kumbe må hiki å yå nä amerire magä cokia makiuga nä å kä nä må rå thi samson akä mera mwamenya tondå nä må hithä tie mori yanyu gwakwa nä må hiki å yå nake arakarire agä thiä gå tunya abiristi ngora akä maruta nguo menå i wanjä ra ngå tware å karacie ngå he ngiri igä rä må tumia ti wakwa nä nä ngora wa ndunya wandiga ndä nå i macångä rä ro samson rä atunyirwo må ka nä best man to best man nä aparticipatä te må ndå å cio å rakå he mbeca thä inä wa sap group ena share
ugikamu kora na mukaguo ndukanamurie ena share atire mutumia waku no magaririe gitweka wa community and Samson ni negotunyo muka akiharukwo ni uhito ndu hini roho ni ndikuruta uhoro ucio agithia agitinangano ya bilisti ngano ya bilisti irokanira kuna gutunyo muka ikarugano mutumia ange mudurumia ngira akario tunyo muka ndari ngero atangigera so WhatsApp group ugihingura ri yes kungihoteka kana ivuku riria rihingura gogu atia ngone yomburia ndu makukandika ri reka mukaguo ndakone no ru arome ange ura discuss na mutumia aku mwe bedroom hi yani kama u hi gritwedi jokona gritwedi na niki wonaga tutukagia kamiti tuvuja kamiti tugacina ibukuririko neither dukarore record ya ndora matakuheire mucumari indo icio wanengerwo yes ti cia kugurana okay tondu mirongo ni amwene muiretu no ishinge hote karifu okeria thuri mutumia wekaguruke muhu ihejo kire kire gikuriyo kou nicho tuta miscellaneous no ikoro ni cici agucangu okay ko gucangu tiu tiuru no tiu cangirwo uthiukagura mukaguo naci okay uhititie muno na mukaguo no akaumagara uriku wetaga uriku athurirai wetaga uriku kogu ithue turaracia kiria tuthithineire yes na mwanake uracitie ngiri ithano na ni thithino yake no le raje ti grimagara matano na nisha WhatsApp group ura daracetie iyo ni drama na hatire kirathimo ki hau okay the other thing yes do gethie kugura mukaguo uthie na ngiri 30 tuge for example yes no kuwete andu aguka kuria mitoka ihure ku ora no uhurithia thoni yaku wambite hema na rwimbo rutari mehehu no nginyo menye atiriri nyobani ni shira gwatuko guko wathie kuri aciari o wabite hema icio ri he muiretu nyine kuruma muiretu athie ucokia gatho wa Nairobi makagura hema makagura DJ na rwimbo rukainwo kwa ndo itura makamenya kuri ndo gwe kurekeka na ni akobete akanengere nyina ngiri thatha tucia kuruga mathire makiria kiria machokire kuneana no ngiri thatha tu nyina tarari oire mbeca icio agĩcokeria mwarĩ na ndiramĩ ũyũ yothe ũguo nĩ rĩrĩ okay ũthoni ti faida kũracia ti biacara tũ reka tuone faida but at least you must be reasonable okorwo waruta irio cia kũrĩ o tia kũrehe gĩcagi gĩa kwanyu gĩothe yũke kirie no ngĩmenya kwanyu ũrĩa kũhana nginya gũtirĩ kĩoro mũrango nĩ ikũ nĩ amba wake tige gũcambithia ciari nĩ wanyita na nĩkĩo mũndũ acaragia andũ megũkũ understand no tarĩu wokire Nairobi rĩu atĩ tondũ nĩ watonyire ngurubu ya andũ anduthi nĩ watonyire ngurubu ya andũ anga kwendia mĩtumba ũrenda andũ acio othe makamenyekwa kwanyu no wathiĩ rĩ ndũnaheithia mamu wanyu kana aciari aku gĩtĩo and ũndũ ũcio ngĩkwo nĩ wa gĩtĩo na wakuhumbira kwanyu he maundu maingi tutangihota kurikia thini wa tabari neno turi uka part 2 ni turi uka part 2 yes no uthoni we bara na ndungithie gwaka uthoni ni kuri migiro na no nyitithie ciana thina munene muno na ni ukuona nginya mundu gwitwo Jakubu agora ne ire na gikara uthoni kwa Jakubu aturire ngombo kuracia ku ti kwega nĩ ũkuona mũndũ ta mutha mutha ona ti andũ aingĩ moĩ mũrũ wetagwo atĩa etagwo Garrison the first born no ciana ciake ciaikaraga kwa Jethro nĩ mũthoniwe nĩ ũru mũno ciana ciaku kũrererwo gwa thoni yaku nĩkuo ciaikaraga it is very very bad ĩyo na gũgĩkinya handũ ũgaka ũthoni nĩkuo nĩ makaga ũthoni ti wega ngai arotũteithia tũhe athoni aitũ gĩtĩo na tũtige kũrangarangana ti kaũndũ kega kũrĩ a ũgũranĩte my brother ũkoyaga thimũ ũkahũrĩra nyina mũkaragia nake na ndeto iria mũra discuss cia mwarĩ nĩ gũcuka maĩ wũikarĩire ihiga mahe gĩtĩo o ta ũrĩa rĩrĩ o ta ũrĩa tarĩu ũngĩgĩa mwana-rĩ
Mothoni waku ndu ndagirwa guka gwaku atino ya waka kuhiheria mukagu. No. Ni mamu wanyu. Yes. Ko itisho shifa tamuno. Na omenyage ti kwendo bendetwo gwathoni ni TM yaku. Ukamenya guguo. Rigo githie gukoma kuori ni ugwishabithia muno. Tondu no ugithie handu otora tukiugire riera rithuke gutuike niwe wathukia riera to ni ukireire ona we guthija ndwagirwo guthie guthijo thoni thoni ndukoma guo na basically ni andu acio kumahitio na na kengera mathia magakoma thoni ni managa guo ukahana cheese waika kiundu kiho ta kiugu kiugu gwitage mukagua mamu heruta diengo ne matha okwe mahundu mangi ti korogo warogirwo no ni kumenya ha hatikiragwo mihaka wikire mihaka wikire mihaka athoni maheane gitio ni muheane gitio undu cio akiri mwega ona kugikinya mami wa mutumia ni ategitarania kana ni akura ni arwara muteithie kuraihu you're right no tioke guikara kumuci kiu tikihiko ni muku ni muku ni muku nyararana taru for example ni tuge ndugurite mukagu aciari aku maheha guikara moke maikare gwaku ukinya ni kuracia mukauma kumugethiku kama huja kama kimira huja mugicoka mugicoka hari undu ngi andu metegaga I tondu ngai ni akurathimite wi na mbi ugatana ha muno I na no wega ugateithia thoni aku wega oko ni thibitari ni wamatwaraga ugacoka akugaga atiriri ndukwenda gwitio ruracio tuciringithanie ona ti kuringithania uraringithania ni kuona urona we justified kwaga gwe hii uri pati ya guku ndiki muteithitie guo ngathomithia ciana ciaku ucio wari utana yes ruracio nduri hi ndurite koguo ri no ukorwo wina thiri tondu ni watonyanire muno na andu acio ndimagurire nginya mutoka maundu macio mothe wikitira mega ni utana koguo andu matigithukania utana yes na watho uyu wa ruracio yani bisho kurenda kuga mbeca icio ciothe milioni igiri na ngimagurira getha kana matiari ucio ni utana diuracie diuracie ikana kuga ati kugura ni tene gwa itonga no ndikio e maethi ngaite rui we na thiri yes thio weite ni getha wone wa hingo kana urathimo kulendeni ni kulipa itho ndo ndoke boga ni ndi thi muno financial area meiguru muno pereka pereka tiga kucugia thina na tiga kuhana to kwenda kuiguirwa tha ceke mwara uga njitia ruracio rure rothe mukwenda no mureke ndena tuike muka wako yes Bwana Yesu asiwe sana. Asiwe sana. Tumarekeria hau. Tukemahena hapa. Jitako Bishop Shama 0723241120. Agikomi na kiuria kia ndereti yo uria tu na ithwe tishira twatua kwaria twaria. Asante sana. God bless you so much. God bless you my brother. Asante. Na mwana wewe tu kajara kurathima na gweke wega. Tuma kundu gwetwo maguo butchery. In fact twari kiha turi nyama. Tuli na uru. Kwa kajara mrathima na mweke ugeta kwaria Bishop Shama na baya kere ono ugeta twarie topic oro yo theri. Twari dia kwetuke na biora miona hau. Kwa kajara mrathima na mweke kana mutikari no adwarathime ri makoma hano tainyi. God bless you. Amen. Amen.